Nĩ ngatho makiria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe naniĩ na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ndereti tũkũrora maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona marĩa me kũrĩa mũciĩ gwitũ Kiambu mothe tũtukanĩtie na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na tũkĩaranĩria na nĩ gũtĩĩka mũno mũno nĩ tondũ my brother nĩ anjereire Mheshimiwa Jude Njomo, Mheshimiwa mumbunge wa Kiambu Town. Ũhoro wa matukũ? Matukũ reka tuge nĩ mega, gũtirĩ mũthũku, tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nguonaga hapa pale, ngona hapa pale, na wĩra no tũramenya no ũraruta. No tũraruta wĩra Njoroge. Kiambu Town andũ agwaku mahana atĩa? Andũ nĩ ega kũrĩa Kiambu, mwĩhoko twĩna mũnene, na nĩ tũraikana nĩ kurĩte, koguo terere ndũngĩkĩaga. No Kiambu bado nĩ gĩ-county nĩ kĩ wakiririe ũguo na nĩguo ĩgũthanagwo nĩguo ĩgucanagio ũtungata ũgũthiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ Kiambu County? Inyuĩ mũrĩ atongoria nĩ ta mwamĩikĩirie moko mũkĩmĩeherera. Nĩ gũconoka twaconokire mũno ũhoro wa Kiambu tondũ matanya marĩa twarĩ namo nĩ matuĩkire ti ma kũhinga, tondũ nĩ tuiguaga twĩ let down nĩ gũkorwo waigua maũndũ ma corruption ũraigua Kiambu, waigua haro ũraigua Kiambu. Twagĩtuĩka atĩrĩ Kiambu no maũndũ marĩa matarĩ mega, tũngĩenda kũigua maũndũ marĩa mega thĩinĩ wa Kiambu. Nĩkĩo ũkuona tũkoretwo tũtakenete, but tikuga atĩ wĩra nĩ tũigĩte thĩ, wĩra nĩ tũraruta. Na initiative ĩmwe ingĩenda kuga very positive nĩ memorandum ĩrĩa tũranengerire president last week. Nĩ tũkoretwo tũgĩikara thĩ twĩ atongoria maigana ũna, tũkanyitanĩra na professionals kũgeria kũrora ũhoro wa cai na ũhoro wa kahũa, tondũ icio nĩcio backbone, nĩcio mũnyiginyigi wa economy ya Kiambu. Tũngĩaga kũrora ũhoro wa kahũa, tũgage kũrora ũhoro wa biacara, Kiambu ndĩrĩ harĩa ĩrĩ. Koguo nĩ tũraikarire thĩ twĩ under chairmanship ya Senator Ndwiga wa kũrĩa Embu, tũnyitanĩire na professionals arĩa moĩ ũhoro wa kahũa, Professor Keia, tũkanyitanĩra na Mheshimiwa Priscilla Nyokabi, tũkanyitanĩra na Mheshimiwa Kabando wa Kabando, Mheshimiwa kũrĩa Gĩthũngũri Kago wa Lydia, tũkanyitanĩra na Mheshimiwa Roysambu wa Ihenya Ndirangu. Tũgaikara thĩ rĩu kũrora nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha kahũa gacokerere harĩa karĩ. Na ndĩragĩka no ngiuga atĩ ũmũthĩ Mheshimiwa Kago wa Lydia na Mheshimiwa Gĩtonga wa kũrĩa Meru me kũrĩa Nebraska, America, makĩendia kahũa. Tũgetha ruti ĩngĩ, tũtige kũgera ruti iria itũ igeragwo cia kwendia kahũa, tondũ cihũire mabroker, cihũire macartels marĩa magiragia bei, ona kahũa kangĩongererwo bei, kuongererwo kũu tũkinyaga gũkũ. Tũkinyagĩrwo no marupurupu manini mũno. So he ruti rĩu yonekete ĩngĩ, mathiĩ mendie kahũa direct kũrĩa thoko, tuone gũthondeka mbeca cigana. Na nĩndĩrarire na Kago wa Lydia Mheshimiwa ira na aranjĩra monete bei njega mũno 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 mũno. Koguo nĩ tũreka initiative rĩu ingĩ cia kũgeria gũthondeka ũrĩmi wa kahũa ũkorwo wĩ. Na gaka mathiĩte tondũ nĩ ndaiguire he kĩgomano Mheshimiwa Peter Munya arĩ akiuga nĩ arathiĩ Nebraska onake. Onake hau me timu-inĩ ĩmwe. Nĩ ga Kenya karetherwo gothe kana nĩ factory fulani kana nĩ amathiĩte kwendia? Nĩ gakũ karathiĩ kwendio Nebraska? Nĩ kahũa makuĩte gũkũ Kenya. Arĩa marandira nao nĩ mokĩte gũkũ na maka-identify nĩ kahũa ga Kenya nĩko the top grade in the world. Na tũtienjoyaga kaũndũ kau gakuga nĩko top grade. Ona arĩa angĩ magũraga kahũa, mendagia kahũa ga South America na kũrĩa kũngĩ, magũraga magacoka thĩinĩ wa makũnia matano rĩ, makagũra rĩmwe rĩa Kenya, matukanie nĩgetha cama wa kahũa ga Kenya ũingĩre thĩinĩ wa kahũa kao. Na tũtihothaga kũhũthĩra advantage ĩyo kwendia kahũa gaitũ wega. Koguo mohete kahũa ga Kenya magathiĩ kwendia kũu as an experiment. Nĩ alternative ĩrĩkũ ĩngĩ tũngĩhota kũhũthĩra ya kwendia kahũa? No thĩinĩ wa report ĩno tũraheire president, to ũguo tũrorete, nĩ tũrorete nĩ atĩ ũngĩ tũngĩka nĩgetha tũhote kũgocithia kahũa ga Kenya
kamenyeke in the world. Nĩ njĩka gũthiĩ bũrũri wa ũmwe thĩinĩ wa Europe, ũngĩhĩtũka ũguo nduka-inĩ ngakora bagiti ya kahũa ga Kenya kandĩkĩtwo Kenya Coffee kilo 1, warora bei ĩrĩa karendio ndirica-inĩ ũcoke wĩigue bei ĩrĩa ĩrakinyĩra mũkulima, no ũtũririe thĩ uge rũthario, ũrigwo gũthiaga atĩa. Angĩkorwo kahũa nĩ ũraigua gũkũ mũrĩmi ararĩhwo ciringi 80 per kilo, ucoke ukore kũrĩa karendio ciringi 2,000 per kilo, ukarigwo ici ithiaku sincerely ona korwo akĩrĩhwo nuthu ya ũguo karendio ndirica gĩcicio-inĩ rĩ, mũkulima wa Kenya agĩkorwo mũndũ mũtongu mũno, no mbeca iria irakinyĩra mũkulima wa Kenya nĩ mbeca nini mũno mũno mũno. Na nĩ ngatho na nĩ ngwenda o gũkũririkania atĩ thĩinĩ wa mũthenya wa Friday kiumia kĩu kĩrathirire, atongoria a kuma kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ metirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa Sagana State Lodge, na hamwe na maũndũ marĩa mwarĩrĩirie Mheshimiwa Jude Njomo nĩ ũhoro wĩgiĩ kahũa ũguo wa gweta, ũhoro wĩgiĩ macani na mũkena. Nĩ maũndũ marĩkũ maya mwarikomendire kana mwahĩtũkirie nĩgetha mũrĩmi, twĩragwo nĩ mwaneanire nginya memorandum, na Mheshimiwa Ndwĩga nĩ akoretwo arĩ thĩinĩ wa cooperative rĩrĩa nginya arĩ minister nĩ ndeto amĩũĩ. Nĩ maũndũ tũrerwo nĩ mwaneanire memorandum, no tũtirĩ twerwo mũgire atĩa, mwarikomendire twĩke atĩa nĩgetha mũrĩmi wa Mount Kenya akorwo agĩteithĩka. Memorandum ĩyo twanengereire president yarĩ na maũndũ maingĩ mũno, very very comprehensive, tondũ nĩ mũcemanio tũkoretwo tũgĩcemania gwa kahinda ga kĩndũ mĩeri 2, tũgacemania o Thursday morning 6:30 in the morning. Mũtekũmenya nĩ mũgetwo Sagana kana kũndũ kaneana. Tũtiaikaraga thĩ tondũ tũrathiĩ Sagana, twaikaraga thĩ nĩgetha tũthondeke industry ya kahũa. Sagana nĩ gũka yokire ĩgĩtũkora na ĩgĩtũhe opportunity ya kũneana memorandum. In fact twacaragia appointment ya gũthiĩ kwĩ president tũmũnengere memorandum. Sagana ĩgĩũka tũkiuga this is a good opportunity ya kũneana memorandum, koguo tũtiekaga memorandum nĩgetha tũthiĩ Sagana. Nĩ out of concern ya arĩmi na kĩrĩro mũgĩethana mũgĩikara thĩ. Nĩ kĩrĩro twaiguĩte gĩa kahũa, na wa mbere nĩ ngũkena tondũ ũhoro wa kahũa ti hĩndĩ wagĩa thĩna, nĩ gakoretwo ge thĩna mũnene mũno mũno, na nĩ ngũririkana mwaka-inĩ wa 2015 kana 2016 budget committee nĩ yokire Kiambu, na tũgĩcemania kũrĩa kanitha wa Bishop Kachara, nĩkuo wakomboretwo hall, na andũ magĩũka makĩheana mateta mao, na budget committee nĩ yokĩte na ciringi 200,000 iria twendagwo tũmenyo inyuĩ andũ a Kiambu nĩ atĩa mũngĩenda gwĩkĩrwo na ciringi ici 200,000. Na atongoria arĩa mokĩte mũcemanio ũcio kwarĩ niĩ na ũrĩa warĩ mũhecimiwa wa thika hĩndĩ ĩyo Alice Ng'ang'a, na twacokanĩrĩra tũkĩona ciringi 200,000 nĩ mbeca nini mũno kũgayanwo na constituencies 12 ingĩka kĩ, hatirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka atĩa. So nĩguo twadecidire twĩna Mheshimiwa Alice mbeca ici nĩ fund task force ĩrĩa ya appointĩtwo nĩ president o thĩinĩ wa Sagana ĩrĩa ĩngĩ twathiĩte, nĩ ũkũririkana ya mwaka ũcio ũngĩ twathiĩ nĩ hathondekirwo task force ĩrĩa yatongoretio nĩ Professor Kea, na nĩ ngũririkana ona mũthuri ũrarĩ deputy governor wa Nairobi Igathe na andũ angĩ kadhaa marĩ members a task force ĩyo. No task force ĩyo yathondekwo rĩ, yathondekirwo no ĩkĩaga kũheo mbia, koguo ndĩhotaga gwĩka atĩa, ndĩhotaga kũruta wĩra. Tũkiuga ciringi ici 200,000 rĩ, nĩ ithiĩ ifund task force ĩno nĩgetha ĩtuĩke effective. Ũguo nĩguo twekire andũ a Kiambu, na nĩho rĩu Professor Kea magĩthire na makĩandĩka na makĩgĩa na report yao, na report ĩyo nĩyo ĩratũmire thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ haheanwo ciringi 3 billion iria iretwo cherry fund. Cherry fund ĩno rĩ, nĩ kahũa nĩ biacara ĩmwe very funny. Ũmũthĩ ũgĩkorwo nĩ wendagia kĩndũ mũndũ atwaraga thoko ũkarĩhwo ũkainũka na mbia, nake no agathiĩ na product ĩrĩa weka atĩa wamwenderia. Mũrĩmi wa kahũa arĩhaga cash mũndũ wa kũmũrĩmĩra, akarĩha cash mũndũ wa kũmũtuĩra kahũa na wa kũmũtransportera kahũa nginya Gĩthĩi. No atwara kahũa kũrĩa Gĩthĩi rĩ, ndoĩ amenyaga tu atwara kilo 100,
no ndamenyaga kiro ĩmwe rĩ akarĩhwo mbia cigana, ndakamenya kiro ĩno ĩmwe rĩ akarĩhwo mweri ũrĩkũ, nĩ athiĩ mũciru atũre kũu ekĩte atĩa etereire. Cherry fund ĩno rĩu ĩrokire nĩgetha mũrĩmi atwara kahũa gĩthĩi kamũira kendetio rĩ, mũrĩmi no ambe aheo mbia imwe nĩgetha akĩhota gwĩka tũndũ twake. No akĩheo 20% kana 30% ekage maũndũ make, nĩgetha nako kahũa goka rĩ karĩhwo rĩ gatetinio 30% ĩno arĩhwo balance ĩyo ĩngĩ. Koguo cherry fund ĩno already nĩ releasetwo ciringi birioni 3, na nĩ twambĩrĩirie kuona ngucanĩrio ya nyamũ ici ya mbeca icio andũ marenda. Ũkona KPCU ĩrenda tuĩke nĩwe kũnengerwo, nĩwe kũheo arĩmi, ng'ania nĩwe ũrenda nengerwo, nĩwe kũheo commodity fund nĩ ĩretia ĩtuĩke nĩwe kũheo arĩmi. Ithuĩ tũtatongoria tũrenda kũgĩa na system atĩ mbeca ici igũthiĩ directly kwĩ mũrĩmi, itige kũnengerwo broker acio angĩ. Rĩu tũkĩnengera KPCU rĩu ona ICU no ĩregwo tondũ kũng'aũka ĩrang'aũka rĩrĩ harĩ ĩrĩ ĩngĩcoka nengerwo 3 billion icio nĩ gũkinyĩra mũkulima kweli. Koguo mau nĩmo maũndũ marĩa tũrarora tukauga tũtingĩenda mbeca icio tuge itigũkinyĩra mũkulima. Tũkĩeherera ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, reke tũcoke ũhoro wĩgiĩ biacara. Nĩ ũrona ngathĩti o mũthenya nĩ irandĩka ũhoro wĩgiĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩtarĩ na kĩgĩna, ndĩrĩ na mbeca, austerity measures nĩcio tũrarĩrĩrio ũhoro wayo. Na Mheshimiwa we nĩwe waokĩrire rĩmwe ũkiuga ũhoro wĩgiĩ thogora wa interest rates nĩ ũrahinyĩrĩria andũ makĩria, na ũgĩũka na watho na ũgĩtwara mbunge na ũkĩhĩtũka na ũgĩkĩrwo capping. Watho ũyũ nĩ ũracokire ũreherio na ngwĩciria nĩ ũrarũĩte ĩikare oho. No rĩu tũracoka na tweta ataramu maroiga atĩ rĩu nĩ tũkuona mbeca, nĩ tũkũheo ngombo wega na bũrũri nĩ ũgũkũra. No ũnyitĩrĩire atĩ capping ĩno mararĩ mahĩtia kũmĩeheria? No njuge it was not timely kweheria capping ĩyo kahinda-inĩ gaka, na nĩkĩo ona mbunge nĩ ndĩrarũĩte mũno kũgeria capping ĩyo ndĩkae kwehera. Nĩkĩ? Tondũ kũringana na mawatho kana ũrĩa biacara ĩkagwo rĩ, ona arĩmi nĩ moĩ ũguo, rĩrĩa kwĩna magetha maingĩ mũno ma nyanya rĩ, bei ya nyanya nĩ gũikũrũka ikũrũkaga. No rĩrĩa nyanya cianyiha rĩ, bei ĩgeka atĩa? Ĩkambata. No guo money market kwagĩrĩirwo nĩ gũkũhuana. Rĩrĩa kwĩna mbeca nyingĩ thĩinĩ wa economy rĩ, interest igathiĩ thĩ. Mbeca cianyiha interest ĩgeka atĩa? Ĩkambata. No interest ya Kenya ndĩcenjagia, no kwambata yambataga. Tondũ andũ aya makombithanagia mbia mabengi rĩ, macemanagia hwaĩ-inĩ, mũndũ akauga niĩ ngũnyua whisky, niĩ ngũnyua Tusker, rĩu magĩkĩmeria rĩ makauga rũciũ mũkwenda tũkendia mbia atĩa? Macokanĩrĩire. Ti tondũ wa market forces, ti tondũ wa woneki na wagi wa indo, nĩo maikaraga hwaĩ-inĩ makarĩkana nĩ mbeca cigana megwĩka atĩa? Megũkombithia. No keyũria atĩrĩrĩ, kaĩ Kenya ithuĩ twahĩtĩirie ũũ? Ũngĩthiĩ Rũraya rĩ, ũgakora Rũraya gũkombithagio na 3% na 4%, no ũgĩũka Kenya rĩ nĩ 25%. Kaĩ ithuĩ twahĩtĩirie ũũ? Hau nĩho thĩna wothe wokĩire. Ngakiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũrona biũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kwamba kuona atĩ bengi nĩ ciacenjia mũrutĩre wa wĩra, nĩ mambĩrĩria kũ-obey market forces, nĩgetha tũcoke twĩke atĩa? Tũcenjie. Nĩ tũrarĩ na mũcemanio na cabinet secretary wa finance ũyũ acting Ukur Yatani. Na Ukur Yatani auga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkombete mbeca cia goro mũno, tondũ nĩ ĩkombete gũkũ mbeca loko ĩrarĩha 8%, 9%, na he thirikari icio nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ ĩkoragwo ĩkombete mbeca nyingĩ. Akauga nĩ marĩtie na arĩa metagwo bilateral organizations na multilateral organizations, na nĩ mekũmũhe thirĩ na mbeca nini. Na nĩkĩo marokire mbunge maratũhoya tũcenjie watho nĩgetha tuongerere ceiling ya mbeca iria magĩrĩirwo nĩ gũkomba, na tũramĩcenjia from 6 trillion to 9 trillion. Arakiuga nĩ egũthiĩ na kũu nja, acio maramwĩra multilateral organizations rĩ, akombe mbia. Wa mbere oke arĩhe ici ararĩha 8% na 9% acirĩhe, nĩgetha thirikari ĩtige kũrĩha interest yake ya igũrũ. Ngakĩona no idea njega. Angĩrĩha mbeca icio rĩ, nĩ ta kuga rĩu bengi ici rĩ, mbeca iria makombeire thirikari rĩ, nĩ macokerio. Mena cio rĩu. Maikare nacio. Mena mbeca nyingĩ. Rĩu mangĩkorwo mena mbeca nyingĩ rĩ, ti ta ũkiuga
nĩ kwambĩrĩria gũtũthaitha nĩ ũkũririkana hĩndĩ wathiaga supermarket ũgakora kahama hau nja ũkahingũra account nĩ tũgũkũhe rũni ndũrenda kũgũra kĩrĩ TV kana radio ũkaheo rũni tondũ mena mbia nyingĩ. Ndĩreciria no tũcoke hau angĩkorwo cabinet secretary ũguo aratwĩra nĩ egwĩka, we will go back there tondũ rĩu bengi cigũkorwo cina mbeca nyingĩ, koguo nĩ mekũhota gũkombera andũ mbia. No kĩrĩa kĩratũma wone gũtirĩ na mbia thĩinĩ wa circulation tondũ o harĩa wathiĩ ũkaigua andũ nĩ gũteta marateta, ti mũrĩmi, ti mũndũ wa biacara, ti mũndũ wa matatũ, in every industry nginya andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ mara complain gũtirĩ na mbia. Ũndũ wa mbere ũrĩa ũtũmĩte kwage mbeca thĩinĩ wa circulation nĩ mathirĩ marĩa thirikari both national government na county governments menacio matarĩhĩte Kenyans contractors arĩa marutaga mawĩra. Tondũ rĩrĩa akorwo niĩ ndĩ contractor na ndirĩhĩtwo rĩ, nake Njogu wa Njoroge rĩ, he kawĩra nake ndamũhete onake ndimũrĩhĩte. He mũndũ ũngĩ nake nĩwe wa supply te mĩcumarĩ onake ndimũrĩhĩte, itakĩrĩhĩtwo. Ona gwa Kĩnyũthi rĩ, thiaga ngamwĩra nĩ ngakũrĩha next week, ĩ tondũ ĩna mbia. Koguo ũgathiĩ kwagĩte na wagĩcio wa mbia. Na nĩkĩo raiguĩte president auga thirikari yambe ĩrĩhe mathirĩ. Na niĩ ona ingiuga ona kaba yambe ĩtige kũruta mawĩra mangĩ, yambe ĩrĩhe mathirĩ tondũ nĩ mathumbũrĩte Kenyans mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmĩte kwage mbia nĩ system ĩrĩa thirikari ĩhũthĩrĩte ya kũheana mawĩra. Tondũ Kenya right now ũngĩrora ũthii wa na mbere ũrĩa wĩkuo nĩ mũnene mũno, kuma SGR mũgithi nĩ ũrakwo, rora mabara marĩa marakwo Kenya, rora manyũmba marĩa marakwo Kenya, rora ndamu iria irakwo Kenya, nĩ mawĩra maingĩ mũno marathiĩ na mbere. No ũngĩcoka woe Drumeni ũrore mawĩra mau rĩ, kuma SGR ĩyo nĩ Mũchina nĩ ũraruta wĩra ũcio. Thiĩ ndamu ici ingĩ nĩ foreigners. Thiĩ mawĩra maretwo last mile connectivity. In fact last mile connectivity nĩyo the biggest letdown to Kenyans. Tondũ akorwo he ũndũ ũcenjetie in the last 10 years nĩ ũrĩa wĩra wa thitima ũkoretwo ũkĩrutwo. Tondũ waki wa thitima Kenya Power and Lighting nĩyo ĩtũrĩire ĩyakĩire thitima ciayo. No kuma ta kĩndũ mĩaka 15 mĩthiru rĩ, makĩambĩrĩria kũ recruit contractors. So Kenyans nĩ mathondekete makambuni maingĩ mũno. Pre-qualification ĩrĩa ĩgagwĩkwo last, kwarĩ na kambuni makĩria ma 1,000 iria cia applyire gũtuĩka contractors. Nĩ ta kuga kwĩna kambuni nyingĩ mũno ithondeketwo nĩ Kenyans cia gwaka thitima, cia kũruta wĩra wa thitima. Na nĩcio ikoretwo igĩaka thitima all along. No rĩrĩa president augire rĩu nĩ tũrenda mũndũ ũrĩa wothe wĩ hakuhĩ na transformer ekĩrĩrwo thitima. In fact no gũkĩgĩa maũndũ marĩ mega mũno atĩ ona ũngĩkorwo na mbia ciothe rĩ, ũgathiĩ ũgacaina fomu, wacaina fomu ũgekĩrĩrwo thitima. Rĩu mbeca ici wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo 15,000 kana 1,000 rĩ, ũrĩrĩhaga o mweri ũkĩrĩhaga kĩ mbirũ tũnini nĩgetha thitima ĩgũkinyĩre. Ĩĩ nĩ project njega mũno. No he Mũkenya kana Kenyans arĩa mathondekire madesignire program ĩyo, handũ ha kũmĩthondeka atĩ ĩgũthondeka thitima na ĩtongie a Kenya rĩ, we athondekire eherie Kenyan contractors matikarute wĩra ũcio. Ngũkwenda gũkũhe example ĩmwe. Ũngĩenda kũrora mwena wa coast, ũkũnyita Taita Taveta, Udanyi, Voi, Mombasa yenyewe, Kilifi, Kwale na Lamu. Makanyitithania area yothe ĩyo nĩ tenda ĩmwe. County icio ciothe. Na nĩgetha ũheo wĩra ũcio rĩ, no mũhaka wambe wonanie atĩ wanaruta wĩra ta ũcio. Rĩu arĩa merwo marute wĩra ta ũcio rĩ, karori kamwe kana tũrori twĩrĩ, akuaga itingĩ 3 ũmũthĩ, agathiĩ agekĩra, ciana ciake ikarĩa. Rũciũ agakua ingĩ 5, agathiĩ agekĩra. Na bũrũri no ũreka atĩa? No ũrakũra. Rĩu ciaheirwo foreigners. Out of all the tenders iria ciaheanirwo, ngũicia no ngemwe kana 2 ciaheirwo Kenyans. Arĩa hihi mahotire kũnyitana na kambuni ingĩ. No ici ingĩ ciothe ciaheirwo foreigners. Foreigners aya rĩ, ona matirĩhagĩrwo gũkũ. These are World Bank, nĩ World Bank ĩrarĩha project ĩno. Ũrĩa Mũhĩndĩ arĩhagĩrwo India, Mũchina arĩhagĩrwo China, mbeca igathiĩ kũu. Koguo tũrĩa kũrĩha tũnini rĩ, no twakũrĩha kĩ? Andũ a wĩra. Na moka rĩ, tio moka kũruta mawĩra maya. Moka o kambuni ici ciarĩhagwo nĩ Kenya Power rĩ, no cio maroya
magacinengera wira no marihagwo ta nuthu ya mbeca iria o mangĩarĩhirwo korwo mahĩrwo directly. So the conditions are dismal, nĩ njũru biũ. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa maratunga mawĩra maya, andũ arĩa maracora contract ici matireciria ũhoro wa Mũkenya. Na ũhoro ũcio tũraũcirire mbunge ira, turauga nĩ tũkwenda gwetha mawatho marĩa tũngĩcenjia nĩgetha wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ Kenyans, wĩra ũrĩa ũngĩrutwo nĩ Mũkenya ndũkae kũheo mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo tũrauga thĩinĩ wa watho ũcio wa Competition Authority nĩ tũkũũrora mũno tũrore ũrĩa tũngĩhota gwĩcekiua mawĩra gwĩ Kenyans. Matigage mawĩra marĩa mangĩrutwo nĩ Kenyans matige kũheanwo na kũu nja. Otherwise ithuĩ tũgũkorwo tũhana ta andũ a kwĩrorera mũbira. Andũ mariumaga na kũu nja magoka magakũria bũrũri witũ, ithuĩ twĩroragĩra gũkũ tũkĩhũraga hau nĩ mwathondeka wega na mbeca maratwarwo kwao no kũhata marahata. Na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta tũiguage atĩ economy ya bũrũri witũ tũrerwo nĩ njega mũno, atĩ ĩrakũra na 5%, ĩrakũra na 6%. Ĩyo ĩkĩrĩ economy njega. Economy ya Njogu wa Njoroge ĩrakũra na percent igana atĩa? Economy wa Wanjikũ ĩrakũra na percentage igana atĩa? Ĩyo nĩyo economy ĩrĩa strong. Tondũ thirikari ĩriraga na tax ĩrĩa niĩ ndĩhaga. Thirikari ĩriraga na tax ĩrĩa we ũrarĩha. Koguo o ũrĩa niĩ ndĩragĩa na mbia rĩ, o ũrĩa niĩ ndĩragĩa na tax nene ingĩrĩha rĩ, noguo thirikari itikũgĩa na tax. No arĩa me kũrĩa rĩ, agũka kũruta wĩra gũkũ rĩ, kwanja metrics mũno mũno mahũthagĩra mathabu-inĩ mao kuonania atĩ matira make baita. Tondũ no mareta rĩu indo iria makĩhũthagĩra cia gwaka raini rĩ, kana cia gwaka bara rĩ, thiti gũkĩgũra magũraga na kũu. Koguo kĩndũ kĩrĩa kũgũra 1,000 rĩ, ambaga kũgũra na kambuni yake na kũu. Kambuni ĩyo yake gatuĩka nĩyo ĩratũma ningĩ gũkũ. Kĩndũ kĩa 1,000 akendia 3,000. Koguo gĩkinya gũkorwo tu ndagũrire 3,000. No igua nĩyo inflated cost ĩno ĩtagwo invoice fixing. Koguo gĩkinya gũkĩna goro mũno akonania mũico wa mwaka ona gũtirĩ mbia ndĩrathondekire wĩra ũrarĩ kĩ hathara nĩgetha ndakarĩhe igoti. No korwo nĩ Mũkenya ũraka rĩ, ekũgũra indo icio o gũkũ kana etie na kũu na the end of the year no akarĩha kĩ no akarĩha igoti. Nĩ ũrona maũndũ ta megũcenjia, nĩ harĩ mwĩhoko twagĩrĩirwo gũkorwo naguo atĩ nĩ tũrĩgĩa na ciringi mũhuko bũrũri ũyũ na kĩrĩro kĩrĩa gĩkuo kĩa wagi wa mbeca nĩ gĩkũnyiha kana tũthiĩ na mbere kũgatha mũcibi witũ? Tũtũragio nĩ wĩtĩkio na mwĩhoko, na niĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ tũkũhota gũcenjia maũndũ, nĩ tũkũhota gũthondeka biacara citũ nĩgetha ciagĩre, nĩ tũkũhota gũthondeka mawĩra nĩgetha a Kenyans makorwo mena mawĩra makĩria. Na kwĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere ma kũhota gũteithia andũ nĩgetha mahote kwĩrũgamia. Na nĩ ngũkana ngiuga ta rĩu World Bank nĩ ĩbandĩte project ya youth ya empower youth na kũmabundithia kothi tofauti. Nĩ marabundithio mawĩra ma thitima, makabundithio mawĩra ma mĩako na mambĩrĩrie na counties cigana ũna. Nĩ maũndũ mawĩra mekũhota kũhutia andũ direct. Nĩ njĩrĩga gwĩtwo one of the graduation ceremonies Kiambu County, na nĩ mwana ta 200 ũguo arĩa mabundithĩtio marathomithĩrio kũ. Nĩ maũndũ mamwe tũtimenyaga tũcokaga kũigua thutha-inĩ marabundithĩrio macontractĩte colleges tofauti. Nĩcio irahota kũheana marathiĩ mona moywo rĩ, makamba makaheo life skills, ũhoro wa kwĩĩtĩkia, ũhoro wa kwĩmenya, ũhoro wa kũmenya atĩ ona no wĩke kĩ biacara. Ĩgakorwo ĩkosaga ya I think about a month magekĩra kũrĩa marekĩra. Thĩinĩ hĩndĩ ĩyo mareka maũndũ mau rĩ, nĩguo maracoka maga choose we ũkwenda kĩ, kwĩ mũkenda carpentry, he ũkwenda masonry, he ũkwenda thitima, magagĩ choose iria mekwenda. Mũndũ a choose iria agakĩrwo atĩrĩrĩ, icio nĩcio colleges iria ũngĩka atĩa iria ihetwo nĩ World Bank ũngĩhota gũgĩthiĩ. Magagĩthiĩ marĩkia gũthiĩ college nĩ mĩeri 3. Marĩkia college mĩeri 3 rĩ, magathiĩ attachment ĩyo ona nĩ mararĩhwo gũkorwo me attachment ĩyo nao ya mĩeri ĩngĩ 3 nĩgetha magĩe na exposure. Ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ũrahappen thĩinĩ wa bũrũri, tondũ akĩrĩkia course ĩyo no ĩgũkua rĩu ta mĩeri 5 ũguo. Mĩeri 5 rĩ nĩ ya gũcenjia mũndũ ũyũ meciria,
atige kugĩa na desperation, acoke heo skills, atĩ mahonia kũhota gwĩka atĩa, nĩ gũthiĩ kũruta wĩra. Na most likely kĩrĩa gũkorwo happen nĩ atĩrĩrĩ, kũu aratũmirwo attachment rĩ, angĩthiĩ akorwo nĩ ara-perform wega rĩ, mũndũ ũcio ndekũhota kũmũrekia. Ekũmwĩra ona rũciũ thiĩ ũgoka attachment ĩrathirire, njoka nĩngakũhe kĩ? Nĩngakũhe wĩra. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe mwega mũno ũrathiĩ na mbere. Ũhoro naguo tũrauga wa interest rates, ona gũtuĩka nĩ irakĩeheririo, nĩ irekĩrire tombo thĩinĩ wa bengi, na cio ciambĩrĩrie gwĩciria ingĩteithia andũ aya small and medium enterprises, ingĩmateithia atĩa. Na nĩ marokĩra program ĩyo ĩretwo Stawi. Stawi nĩ atĩ we ndũrĩ na kĩndũ ũngĩneana bengi, atĩ gĩtuĩke nĩkĩo collateral, kana ĩtagwo ndũ ĩrĩa ũneanaga nĩgetha ũheo kĩrĩa. Ũneanaga title, ũgĩkorwo ndũkĩrĩ. So nĩ marokire na ĩyo Stawi, atĩ ona korwo ndũrĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ magwĩke ka interview, makwambĩrĩria na tũbeca tũnini. Ũkĩrwo ici rĩ twakũhe mĩeri 6 kana mwaka ũmwe, thiĩ wĩke biacara wĩke atĩa, ũrĩhe. Ona warĩha rĩ, ũgoka rĩu ningĩ ũkandandũrĩrwo, ũkaheo tũngĩ tũingaingĩ. So maũndũ no marathiĩ rĩu magĩgĩcenjagia. Koguo ngona kwĩna opportunities nyingĩ igũka ikĩagĩraga. No igwe tũragĩthire Nebraska kwendia kahũa, tũkũhũpio nĩ avenue njega ĩ, na mbei cia kahũa nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũ-improve. Na ona memorandum ĩyo twahe nĩ gũkwĩrĩte ĩna maũndũ maingĩ mũno, tondũ kahũa kaingĩ Kenya karĩa kahandĩtwo rĩ, nĩ kanogu rĩu, nĩ gakũrũ mũno, tondũ gaturĩtio harĩa. Tondũ mũtĩ ũmwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta kilo 40. Ũgakora Kenya mũtĩ ũmwe ũraruta kilo 8, kageretie mũno nĩ kilo 10, tondũ stem ĩrĩa nĩ yanogire. No nĩguo tũrauga ũngĩra mũkulima ũmũthĩ atĩ ahande kangĩ rĩ, ona ndangĩkua. Koguo kaba twambe tũthondeke mbei njega ya kilo iria 8. Rĩu ona mbei yagĩra rĩ, mũkulima nĩaguo na kahũa ti koru. Koguo ũngĩmwĩra rĩu ahande kangĩ rĩ, tondũ tũtikũmwĩra ambe amunye gaka, tũngĩmwĩra ambe ahande kerũ kũrĩa gatagatĩ, wona gathiĩ gethe gĩa wega gakũra wega rĩ, eherie rĩu gaka gakũrũ. But kũmwĩra aherie rĩu nĩ kũmũraga ngoro. So nĩ ndĩrona there is hope. There is hope thĩinĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. President ena agenda yake ya the big 4. Onayo no ĩgũtũteithia tondũ nĩ kuongerera mawĩra. No kĩrĩa ingĩenda kuuga ũhoro wa big 4, onayo yagĩrĩirwo nĩ ĩrorwo mũno. Ndĩgatuĩke big 4 nĩ kĩwanja kĩngĩ kĩa mũbira twaingĩra gĩa kwĩrorera foreign contractors magĩũka kũruta mawĩra Kenya. Tũkwenda big 4 ĩkwo nĩ Kenyans, nĩgetha tũkorwo twĩna mwĩtĩo wa gwĩkũrĩria bũrũri witũ na tũgĩe na profit ya gwĩkũrĩria bũrũri witũ. Rĩu tondũ nĩ twaria maũthii wa na mbere, reke ngarũrũkĩre rĩu maũndũ megiĩ ũteti, na ngĩaria ũteti ndĩraria ũhoro wa ũteti wa Mount Kenya. Nĩ mũrathire, mũtongoria nĩ ararorire arona inegene rĩrĩa rĩ ground rĩrĩa rĩ Mount Kenya. Nĩ mũrathire na mũraranĩria maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere, no bado nĩ ndĩrona tũraugaga atĩ tũkuma kũrĩa Thagana tũhonete twĩ Mount Kenya, tũrorete na tũfocusĩte ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Ũmũthĩ ndaigua kũrĩa angĩ marenda gũthondeka kĩgomano kĩngĩ, atĩ kĩrĩa gĩa kũrĩa gũtirĩ maciaro kĩrarĩ nakĩo. Nĩ njũĩ ona andũ matingĩkuorota atĩ ũkoragwo wĩ kĩ kana wĩ mwena ũrĩa tũkoretwo na formations cia mbara cia kĩũteti thĩinĩ wa Mount Kenya. No warora Mount Kenya, mheshimiwa, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kuma harĩa we wĩikarĩte ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Mount Kenya, ũteti wa ũthii wa na mbere, ona ningĩ ũrĩa tũkĩragwo tũkagera ũũ tũgathiĩ ũũ? Niĩ ngoragwo ndĩ formation ya ũthii wa na mbere. Formation icio ingĩ I'm not interested. Tondũ ndandĩkirwo nĩ andũ a Kiambu, na nĩ ngoragwo ndĩ na mwĩtĩo mũno harĩa hothe ndathiĩ, to gũkũ Kenya ona kũrĩa kũngĩ ndathiĩ. I always introduce myself atĩ niĩ njĩtagwo Jude Njomo, the servant of the people of Kiambu. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa hetwo wa gũtungatĩra andũ a Kiambu. Maya mangĩ magũtũra atĩ ũcuhaga na skirt ya ng'ania, I am not interested. Niĩ ngoragwo ngĩcaria nĩ ha ingĩteithĩria mũndũ wa Kenya, nĩ ha ingĩteithĩria mũndũ wa Kiambu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ nĩ matũire macemanagia maita maingĩ mũno from other groups. Nĩ ũgũthiĩ andũ a Western Kenya matũire macemanagia hakuhĩ o mweri kana mĩeri 2 no maracemania. No andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mangĩcemania nĩ baba njũrũ, gũtirĩ ũngĩ waragio. No atĩ andũ a Central Kenya nĩ meka atĩa? Kaĩ tũtarĩ na right ya gũcemania? Nĩ tũrĩ interest. Ũrĩ waigua quality cia cukari,
ukaigura macokanagirira kana bebe kana cia bebe makorwo mekuo bururi ukarugama ni bururi ukarugama no ithu twagweta cia kahua ri ni twehia koguo ri mucemanio witu wa Mount Kenya ri urari witu tondu na ithu ni tuli interest citu cia Mount Kenya na president ni aronete ni wega tucemanie na ndikona andu magicomplain gitutuga atiriri president erega gucemania na ithui no riria cemania na ithui ri andu maracario kuria megwika atia mekuruta mahitia president ni atucokaniririe twita andu a Mount Kenya twicirie uhoro wa our unity twicirie uhoro wa uria uthii wa nambere wa area ya gwitu na angikorwo kuri andu mokite na meciria kuri andu matakenirio ni mucemanio ucio tondu matingienda andu a Mount Kenya makorwo macokanirire na ndireciria no acio marauga ni meguthondeka mucemanio wao no metane na mathie macemanie hatina thina but nie ni ndirakenio ni spirit iria president etire mucemanio ucio nayo tondu ni ya gucokaniriria andu ni ya kurehe unity not only in our region but ona bururi-ini witu na nitwakiaririe maundu maingi nginya mau ma kahua no agenda iria yari main ni yari thayu thiini wa bururi o thayu uria acaragia riria athire kugeithania na muthuri ugwitwo Raila tondu ngeithi icio itiari cia ati makigia ndugu muno no ciari ngeithi cia kurehe thayu thiini wa bururi tondu ngirikana hau kabere gutiri undu wekikaga o kaundu gekwo no haro onawe korwo ni ukiri mutongoria wa bururi utuike kaundu karia gothe weka no challenge andu maracaria ati thaa ciothe undu wothe ureka mundu aroka gukurorera mahitia ndungigua wina thayu no riu ni akoretwo wina thayu na ni hotete gukuria bururi gutwarithia bururi na mbere na ni ahota gwathana wega tondu ndai na haro icio nyingi aratinda akirwa so aya marathie kuga ati ni megwithondeka mucemanio wao ri ndamendera wega reka mathie macemanie no ni tutigakorwo twi hamu ithui na ngwire atongoria a gitaru kia rugongo North Eastern magicemania maragia uhoro wigie appointment thirikari-ini maragia uhoro wigie hii pesa tunapewa na hindo mahetwo nyingi hazitoshi ni matindikanaga Mombasa ona nduri waigua makierania 2022 gugakorwo atia wathio ona Western niguo iguaga tuungane tutashika moja yetu but siasa ciothe cia 2022 cie thiini wa Central Kenya na agenda ati ndi tuliambiwa yake 10 ukuga ati uhoro uyu wigie siasa ici tuturaga nacio o muthenya ti cia uthii wa nambere wa ndagika iyo 2022 mweshimo kindu kimwe turaruira muno thiini wa mabadiliko maria magikorwo meho ni ururu wa kura tondu we are a democratic society kura tuthuranaga na kura na tukwenda kura iyo imwe one man one vote turongerera one coin bia ni igaiwo kuringana na kuria kura irauma no ururu wa kura tondu bia ikigaiwo itigayagwo kuringana na population ihuthagira other factors ithu turenda population ikarorwo muno thiini wa ugai wa mbeca na to thiini wa ugai wa mbeca tarora thiini wa bunge ungirora Kiambu ri as a county tuna constituencies 12 population ri ni milioni 2 na thie county ingi urore population ya county iyo ina kura ina constituencies cigana ugika mathabu mau uguo mangikorwo magikuonia ati guku tuhetwo constituencies 12 thiini wa Kiambu twagirwo ni gukorwo na constituencies ta 16 representation nigetha uria katiba yugite ati constituency yagirwo ni gukorwo na andu ta 100,000 irumirirwo uguo nigetha agiko kwina constituency imwe ndaigua cina andu 15,000 ri kana andu 20,000 ri ikinyitithania na wewe ngituika constituency imwe tutiga tondu riu takuga atiriri MP wa kuu ri agiko constituency iyo ina andu 20,000 ri MP ucio ara represent andu 20,000 nie Kiambu ri nda represent andu 120,000 that's a serious disparity very very serious disparity koguo hau ni turenda haigananio koguo kuria kwina ururu wa kuria kwina wingi wa andu kuongererwo
constituencies nigetha andũ acio makorwo me well represented na nigetha na ciũndũ igĩtua kũgayanio rĩ ikaganio kũringana na kĩ na population ũrĩa igana ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ arĩa mahotire kwaria kũrĩa Sagana maugire tũkorwo twĩna one man one vote one coin ikorwo cigananĩte na nĩ ũndũ tũgũtindĩka mũno tondũ na wacio anaku ũngĩ marauga atĩ hongerwo 1 kilometer twakĩrigwo atĩrĩ kilomita ĩno nĩ raini yaraga ĩgĩthiĩ gũthurana mũndũ nĩ ũthiaga gũthurana so that is where tũngĩenda mbia ikĩgaywo irore andũ arĩa maigana thĩinĩ wa constituency no rĩu nĩ ũrona nĩ mũkũhota inyuĩ mũrĩ ambunge a Mount Kenya gũtindĩka ndeto ĩno na o mũndũ athiaga kwambĩrĩria ũndũ ũkagũthwo njũgũma nĩ arĩa angĩ aya angĩ nĩ makoragwo na mwaria ũmwe ũrĩa waragia handũ-inĩ hao tũngiuga Mount Kenya no kwaria handũ-inĩ hanyu nĩgetha mũtindĩke ndeto ĩno tutirabatara mũndũ ũmwe arie na ithuĩ tũkwaria tũrĩ ithuothe no kũmorganize tutira need atĩ gũkorwo atĩ twĩna champion tondũ kĩu ũcio nĩ ũma harĩ ori ũguo nĩguo gũthiaga even in the other world andũ marepresentagwo nĩ andũ arĩa mathurĩte na magĩrĩirwo kũ representwo in an equitable na kũgayanĩtio wega koguo tũtiranire atĩ kũgĩa na champion aca champion itũ nĩ our cause na cause itũ nĩ representation ĩkorwo yagĩrĩire ĩkĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire kĩangũcokia Kiambu constituency yaku nĩ ndeto ĩrĩkũ ukiraga na rĩu gũthĩtwo tamu igĩrĩ nĩ aikari a Kiambu takio kana no ĩgũthiaga gatatũ Ngai nowe ũĩ macio me mbere nĩkĩ ũngiuga ũngĩkenera Kiambu wĩkĩte atĩ onawe no iguaga ngoro yakwa no hurũkĩte he makinya nginyũkĩtie thĩinĩ wa thutha wa kũheo mandate nĩ aikari a Kiambu ngĩheo mandate ya mwaka wa 2013 ũndũ ũmwe wa ngũthaga mũno na ngaigua ndwagĩrĩire nĩ gũthiĩ macukuru maitũ ngakora atĩ ciana cieka class 8 arĩa mathiaga form 1 marĩ 48%. 52% ni ndiũ kũrĩa mathiaga matiakoretwo matiathiaga high school na ndatuĩria ngĩona atĩrĩrĩ twĩna thukuru njega mũno in the constituency twambĩrĩirie Kiambu High School, Kanunga High School, Loreto Kiambu, St. Anne's Riuki, Duberi Girls, thukuru twĩna njega mũno no ciana citũ itirahota gũqualify wega atĩa kũingĩra thukuru icio so kĩrĩa kũra happen nĩ atĩrĩrĩ andũ maroka kuma na kũu nja magoka thukuru icio tondũ cikĩrĩ kĩ boarding and they are very convenient tondũ twĩ hakuhĩ na Nairobi koguo Njũgũ Njoroge uma kwao okandĩkwo wĩra gũkũ akarehe ciana ciake kĩ hau na ithuĩ no mbeca citũ cia CDF twatwaraga thukuru icio koguo tũratwara gũthondekera andũ akuma kũrĩa kũngĩ kũrĩa megũka gũthomithĩria kĩ ciana so rĩrĩa twaikarire thĩ na kamĩtĩ yakwa ya CDF tũkĩrĩkanĩra ũndũ wa mbere tũgwĩka nĩ gũthondeka secondary schools cia ciana citũ cia ciana cia Kiambu na ũndũ ũrĩa ũmwe tũngĩka tũrĩa gũtuĩkaga mũkĩrĩa nyama nĩ ũkĩũrĩra twĩragwo atĩ mathai arũma rũbaru rũmwe akamba akaiga kando nĩgetha rũtikahutio nĩ mũndũ ũngĩ tũkĩmenyera ithuĩ rũbaru rwitũ tũkũhaka mata tũgĩaka thukuru 6 cia day school na tũkĩswear they will not become boarding igũkorwo i day school right from the scratch kuma kĩambĩrĩria twambĩrĩrie na St. Peter Duberi secondary school tũgĩthiĩ Tiganga tũgĩthondeka thukuru ĩtagwo HGM Tiganga secondary school tũgĩthiĩ Kĩu River tũgĩthondeka Kĩu River secondary school tũgĩthiĩ hapa tũgĩthondeka St. Joseph secondary school tũgĩthiĩ Kasarini tũgĩthondeka thukuru ya secondary school ya Kasarini na ngĩerehire ĩyo tũtiabangĩte yetagwo Kangoya St. Anne and Joakim mathire makĩmomorerwo gathukuru karĩa makaga karĩ hau Polytechnic ya Duberi so as a matter of urgency tũgĩthiĩ tũkĩhoya irathi 4 thĩinĩ wa primary school tũgĩtwara secondary school na tũkĩmĩthondeka nĩguo ĩtuĩka secondary school thukuru icio 6 nĩ irathomerwo rĩu and I'm happy tondũ right now transition rate ikiria gũkinya 90% ya kuma primary school gũthiĩ secondary school so ũcio nĩ ũndũ tũngĩkorwo twĩna mwĩtĩo mũno naguo na ti thukuru cia gũthogothania nĩ thukuru twakĩte cia ngoroba thukuru njega mũno ina irathi cina laboratory cina kila kitu we are very very proud of that tũgacoka thukuru ciothe citũ cia primary tũka renovate igatuĩka thukuru in fact nderaga tũgĩcemania na ciana ngamera inyuĩ thukuru cianyu gũkorwo ibeta gũkĩra academy nĩ ũrĩa tũgũkorwo tũhikĩte atĩa tũcithondekete na hau nĩho tũrorete
nĩ tũrĩkĩtie kũ renovate thukuru ciothe ikagera atĩ ona wathi warora thukuru ũguo nĩ ũkuona nĩ njega rĩu right now kĩrĩa tũreka nĩ kũingĩra thukuru kũ improve quality ya gĩthomo thĩinĩ wa thukuru right now tũramathondeka maũndũ ma sports hena thukuru iria tũraka iharo cia basketball tondũ ciana citũ itũrĩte ithakĩte football na volleyball hatirĩ game ĩngĩ na netball rĩu tũrenda kũmarehera iharo maũndũ merũ nĩ tũramakĩra iharo cia basketball tũkamakĩra long tennis mathakagĩre thĩinĩ wa cukuru nĩ tũkũma-introducera board games mathakage chess na kĩ nĩ tũkũmagũrĩra indo icio in the course of the year na in fact thukuru ithano in the constituency nĩ tũrambĩrĩria the game of golf ciana ibundithagio golf thĩinĩ wa thukuru tondũ manjĩrie atĩ meroragĩra itonga ũguo makĩoya atĩ itonga ithakaga golf njũĩ nayo wĩ mũthaki wa golf koguo kĩrĩ o gĩtonga so thukuru ithano nĩ tũkwambĩrĩria the game of golf already nĩ twĩkĩte a fundraising golf tournament kũrĩa Kiambu na nĩ ngũcokeria athaki a golf a Kiambu ngatho mũno tondũ nĩ maheire a lot of equipment nĩ hetwo mĩhuko nĩ hetwo thimbu cia gũthaka na mĩbira I have quite a number na nĩ tũgũkĩongerera ingĩ nĩgetha come January February thukuru icio ithano ikorwo nĩ mambĩrĩirie already gũthaka golf nĩgetha ciana ici igĩkũra ikakorwo ciĩtĩkĩtie nĩcio itonga cia rũciũ nĩkĩo mara practice gũikara ta itonga mathakaga golf na game ĩno kĩragwo nĩ aya koguo nĩguo tũreka the other program tũrenda kwambĩrĩria in 7 of our schools nĩ music kwambĩrĩria gũthomithia ciana citũ music na nĩ njamanĩtie na Donna na tũkarĩrĩria matũhe music instruments guitar piano violin indo icio ciothe na tũrehoka maybe in the next 2 months nĩ tũkũgĩa na indo icio na nĩ ngũkena tondũ thĩinĩ wa finance bill ĩrĩa tũrahĩtũkirie mweri mũthiru nĩ tũrahĩtũkirie atĩ indo cia music iria irathiĩ thĩinĩ wa macukuru itirĩrĩhagio duty na itirĩrĩhagio VAT so it will be easy now kũhota kũ import indo icio koguo ndina mwĩhoko mũnene atĩ in the next 2 or 3 months nĩ tũkorwo tũgĩte na instruments icio nĩgetha tũkahota gũthomithia music thĩinĩ wa macukuru maitũ tũrenda gũ-transfer Gatanga yũke Kiambu in the next 20 years music yo igue kiuma Gatanga ĩriumaga Kiambu tondũ tũkwambĩrĩria gũthomithia mwana witũ music mũnini koguo agĩkinya wa kũgimara arĩũragia arĩnyita guitar nĩgetha atunge ciake na mũtũrĩre wake ũkagacĩra Ciro wa GP aumĩte gwitũ in the next 20 years tũgũkorwo na Ciro wa GP aingĩ mũno tondũ nĩmegũkorwo mena that love of music na mena gĩthomo kĩu gĩa kũhota gũtunga na gũthaka nyĩmbo good thank you mũno nĩ ndakena mũno nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria no nĩ ũndũ wa mahinda nĩ njũĩ nĩ ndĩrĩgwĩtaga kaingĩ tũkande ũguo ũrandete karibu nĩ wataranjĩtĩte nĩ ndĩrĩgwĩtaga kaingĩ ona tũkaria especially tũkĩenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere